gicokio hoka ne uge wa ODM thini wa Gusiland county ya Kisii county ya Nyamira na ona no ririkane uria mundu gwitwo Gachagua akorirwo kiamukirwo kuria mwena wa Bomet undu hihi andu aingi matangi atanyite koguo ni tugukorwo tukirora hihi ri mwena wa opposition urathie na mbere kwihanda na njira ihana atia. Thengio muno inyuothe murathie na mbere kwaraniria hamwe na ithwe, inyuothe murathie na mbere kunyitanira hamwe na ithwe, ndirathie na mbere kwamukira ndumiriri cianyu ni ngienda muno mukorwo mugicangira thini wa ndereti iria tugukorwo nacio muthenya wa umothe. Ni ndiramenya kwa ihinda riri abunge na atongoria matiganite ni marathie na mbere gwikinyia kuria matura-ini. Ndiramenya kana ni kuhikana na mahinda makimenyaga ati githurano ni gikuhiriirie muno makiria, no hau gaberere ni marakoretwo magigukinyira kana magigukinyaniria motungata uria kwagiriire wi muikari wa gicigo kia Mount Kenya muno makiria, wi kuria Murang'a, wi kuria Kiambu, Kirinyaga, ona Naikuru, Nyeri, kuu guothe Laikipia, no korwo kiaraniria hamwe na ithwe Nyandarua utwire atiriri maundu mahana atia, motungata ni maragukinyira na njira iria yagiriire, economy ri iragutwarithia na mbere na njira ihana atia. Reke ngorwo ngitambura andu maigana ona aria marikitie ukorwo makingira mitambo-ini rucini rwa umuthe. Mundu gwitwo Buda wa Mai, ni wa Mai, thengio muno makiria, we mwena wa Elbagon ni gutucagura rucini rwa umuthe. Mundu gwitwo Gicanga kia Mami, asante sana, we mwena wa Kinagofu, thengio muno makiria, kaunti ya Nyandarua. Tom Rez, thengio muno makiria, we kaunti ya Vihiga, asante sana ni gutucagura rucini rwa umuthe. Mundu gwitwo Peter Shai, thengio muno makiria ni gutucagura. John thengio muno ni gutucagura. Ireri wa Shamata, asante sana, we kuria Aberdare sub county. Samuel mwana wa Shusho, thengio muno makiria ni guikara mitambo-ini na inyuothe murathie na mbere gutucagura rucini rwa umuthe, tugithiaga na mbere kuhutiriria mamwe ma maria tugukorwo tukiaririria rucini rwa umuthe. Mundu gwitwo Mbugua wa Ng'ang'a ni gukorwo agikinyia kahinda gatari kuraya nigetha tukorwo tukinyitanira hamwe nake gukorwo tukimuramura ngatheti citu. Twina The Standard, twina Daily Nation and of course People Daily, ni tugukorwo tukirora ni mariku mekirirwo uritu muno makiria. The Standard ni ndirona mundu gwitwo PS mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri wa thiini Raymond Omolo niwe wi hau, na Raymond Omolo ni aica ikuhi ni arakorirwo agiukirirwo kana ni akoretwo agiukirirwo ni mubunge wa kuria Embakasi East mundu gwitwo Babu Owino ni gukorwo ati niwe ura sponsor kana niwe urarugamirira goons kana nyanake iria iratharikira korwo igithoga mishemanio ya kiuteti. Ni tukoretwo tukiona maundu mau magithie na mbere kwa ihinda iraya. Mishemanio ya mundu gwitwo Gachagua noyo yakoragwo ikiingirirwo, no ririkana riria gikundi kia Linda Mwananchi gitongoretio ni Sifuna makorirwo magitabania mucemanio kuria mwena wa Kitengela ni gwakorirwo gugituthuka ngaheha gukirekererio tear gas, na unfortunately mundu mwe agite moyo wake, mwanake mwe wa ukoro wa miaka 28 na gitiga mutumia na kana kanini. Ni uhoro wakiha muno makiria, koguo tutiramenya kana henoma wigie ndetweyo ati mundu gwitwo Omolo niwe ura sponsor goons, na Omolo hindiria egukorwo akiyumiria hari muingi ukumwona mishemanio-ini mena president kana mishemanio ya ugitiri wa bururi ekoragwo akionekana mundu wirugamite wihandite mwega muno. The Standard irauga a polished technocrat, na mundu uremenya muno makiria, na mundu hihi utangie kuruhania na gukorwo agisponsor goons. No kuria Nyanza maundu mahota gukorwo mari mugaru no ria hihi tumuonaga, na gikorwo ripoti ici ciena uma iria cikoretwo cikirikana ati niwe ura sponsor goons nyanake gukorwo igithararia mishemanio ya kiuteti. Mau no mamwe ma maria tugukorwo tukimurika rucini rwa umuthe. Hena uhoro wigie anti-HIV jabs iria ibatie gukorwo ikirekererio muthenya wa rucio. Ni tugukorwo tukirora uria ibatie gukorwo ikiheanwo thiini wa mathibitari, kana no iria kana no toria dawa iria ikoretwo ikinyuo iranyuo ni andu aria mena murimu wa HIV and AIDS kana ni atia. Daily Nation
nä ndä rona hena å horo wä giä må ndå rå me wä hau å rä a å rekå ä rwo niwe ukoretwo agituma kana akinyita itemi nene muno makiria hari gutuma andu makarwe thiini wa haro ya Russia na Ukraine. Hau kienda ningi no ndĩrona ũhoro wĩgiĩ Sifuna, mĩario ya Sifuna gũkorwo akiuga atĩrĩrĩ open kana nĩ aranyita mbaru hihi mĩario o yothe ya gũkorwo makinyitanĩra na the United Opposition. Maũndũ maya mothe megũ complicate maũndũ kũrĩ President William Ruto na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ ngatho mũno makĩria thiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ, reke tũkorwo tũkĩhoya, tũkorwo tũgĩtwara tabarĩra ĩno mbere ya mwathani nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Rekei tũhoye. Mwathani Ngai Baba, nĩ twoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkũgoca, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ gũkorwo wĩ mwĩhokeku, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarahũra wega, ningĩ mangĩendire kuona mũthenya wa ũmũthĩ no matinahota nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, koguo tũgagũcokeria ngatho mũno makĩria. Ndĩrahoera arĩa othe maratereba tabarĩra ya ũmũthĩ matongoretio nĩ producer wakwa mũndũ ũgwĩtwo Zack, mũndũ ũgwĩtwo Chamo, mũndũ ũgwĩtwo Ashley Kevo, mũndũ ũgwĩtwo Jesse na acio angĩ othe arĩa maratereba tabarĩra ya ũmũthĩ, ũmatongorie na ũkorwo hamwe nao. Nĩngĩenda kũhoera na kũririkana arĩa othe kana ageni arĩa tũgũkorwo nao thĩinĩ wa tabarĩra ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke ciugo iria ciothe mekũrekereria ikorwo cirĩ cia kũguna eroreri aitũ, ningĩ eroreri aitũ marĩ mĩhang'o-inĩ yao, mawĩra-inĩ mao, biacara-inĩ ciao, matongorie na ũmarathime. Twahoya maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, amen. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, reke tũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa mothe kana ũrĩa rĩera rĩtariĩ thĩinĩ wa icigo itiganĩte, taũni itiganĩte, oro hamwe na mabũrũri matiganĩte. Twacokereria rĩ, nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Mbugua wa Ng'ang'a.
ngatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithwe guikarania hamwe na ithwe rucine rwa omothe thiini wa arahuka rikiratha tuthiete wega muno makiria na ngatho ni nyuothe murathie na mbere kwaraniria hamwe na ithwe na kunyita itemi thiini wa tabarira ya rucine rwa omothe. Asanteni sana. Ni ndona mundu gwitwo Mbugua Ng'ang'a ni akinya nigetha akorwo agituteithiriria gutaukwo mamwe ma maria mekirirwo urito. Mbugua akoragwo ari mwandiki wa mohoro, mwandiki wa mafuku na ningi no muthathauri wa maundu ma ki uteti. Thengio muno makiria Mbugua ni gukorwo hamwe na ithuĩ rucini rwa mothe. Good morning. Morning to you. Mwambi horo waku? Mwega biũ. Na ndi na urundaka niko kuona. Ona nietagwo. Eni. Ndukigeithia ikaria na ikuru nari. No ni kwa tumete. Yes. Geithia eroreria itu haria hothe magikorwo mari. Na kwiragwo andu mambagia na mucii. Niguo. Koguo tukigeithia andu ana ikuru mwena wa Bahati. Na tumere karibuni sana na mutwanage na ithuĩ every Wednesday. Yes. Thengio muno makiria Mbugua. Na mbere ya tuingirite kiri-ini ri ingenda gutheria kaundu hau ngugite ati nguhoire chamwe mucii I'm sure etoro. Director wakwa kwa ihinda riri ni mundu gwitwo Simon, koguo Simon ri mahoya ni makinya. Asante sana Mbugua ri. Hena maundu maigana no mekirirwo thiini wa People Daily niyo tukwambiriria nayo. Na headline irauga atiriri, has the Orange Party run out of political juice? Tondu ni wakimenya kiama giki ri ni icungwa na riu kironekana atiriri, ndirona ikombe igiri, ndirona tari Oburu Odinga na ndirona tari Sifuna ni maragucaniria riu juice ya icungwa riri ni ta irathira marageria kuhihano ni ta irathira na riu ngathiti ino igathie na mbere gutariria thiini wa karatathi gakana mamwe ma maria mangicungiriria juice ya kiama kia ODM gukorwo hihi igithira ni undu wigie why karatathi gakana gakauga why ODM is losing its leverage last na ni undu uhoro wigie ni tukoretwo tukiona ngucanio thiini wa kiama kia ODM na ODM ni kimwe gia kiama kimwe gikoretwo na uge kuringana na uthuthuria, no hena uthuthuria riu uronania ni ta marate bargaining power yao muno makiria kumana na ngucanio iria ikoretwo ho, na ni thutha wa mwena wa Sifuna gugithii uria wathire thutha wake gukorwo akihagurwo ta SG. Uhoro ucio no urathie na mbere igoti-ini nduri uratuithanio. No riu kuringana na we Mbugua ri ni uretikania na riboti ino ati ODM ni irate bargaining power yao, ungiririkana ati no makoretwo magitia giturwa kia deputy president uge uria ODM ukoretwo naguo, urona ugithia atia kumanagia na haha na nginya tugikinya 2027 hoka ni bargaining power ona ko bargain na President William Ruto? Ndona kiama kia ODM guthi kihoyakeire tondu ndakwira hindi iyo ingi ni maregire gwika kindu gitagwo internal party elections na ciama nyingi ni ikoretwo ciina thina ucio wa kuremwo ni gwika ithurano cia gucagura atongoria eru. Uririkane kiama kia ODM ni hindi kirakungwira miaka 20. Yes. Na miaka iyo yothe 20 gitire kiahotana giturwa kia president. Na thaa ici uguo matikirwo ni Raila Odinga. Yes. Ni makoretwo mena thina muno wa kuiguithania tondu riu ni kwahukite maita meri, kwina mwena wa Oburu niwe mukuru kwa Raila na kwina mwena wa Sifuna. Na ungirora uguo Sifuna arahura campaign ciake toguo arathiete Western ri na ni twagwetete ahota guthii ku Western auga we niwe uriugaga ri ni ukuona mangiremwo ni kwaria me nyumba imwe, of course ni megwatuka na kuringana na uguo marathii ri I think ona ngirora ngathiti ya Daily Nation ni raiga atiriri Sifuna already ni augite we erinde kwaria na andu a mung'ethaniro nake Oburu augite nake ndarauma thirikari-ini. Koguo horo ucio wahota guthii kurehe thina thiini wa kiama agikore mekuremwo ni kuiguithania. No ririkane ona ciana cia Raila ona icio nimwe ni iraregana na mamawe cikaiga na ithuĩ turenda kurugama hamwe na Sifuna. Na uririkane ni gukoretwo gukirekererio miario oguo marathie na mbere na gukorwo magikia ritana ria giturwa kia deputy president. Ni gukoretwo na miario kuma kuri angikorwo ni mundu gwitwo CS Geoffrey Ruko, governor wa Embu Cecily Mbarire. Kwi hindi actually uria augire Ruko augire jamaneni mnatukera ni undu woguo Oburu akoretwo agicokera
ati ni marenda giturwa giki. Mĩario ĩno hihi Ruku no auge ũguo angikorwo ni aramenya ũritũ wa kĩama kĩa ODM, kana hihi onao rĩ nĩ makinyĩte handũ kĩama kĩa UDA makona atĩrĩrĩ inyuĩ mũtirĩ na ũritũ, koguo rĩ no tũmũ dismiss nginya kĩ mũingĩ-inĩ. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, Ruku nĩ mũruna wa deputy president ũrĩa wĩho thaa ici, Kithure Kindiki. Koguo angiuga ũguo rĩ ndakoretwo hanene na harĩa ngoro yake ĩrĩ, tondũ no ende mũndũ wa kuma kĩrĩma-inĩ akorwo e deputy president. Koguo no korwo akĩra kĩama kĩa ODM, wa mbere mũtirĩ na hinya, na wa kerĩ gĩtĩ gĩkĩ ti kĩanyu. Ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka korwo no mahote kwĩiguithania rĩ, ODM yagĩrĩirwo nĩ gũtindĩka thirikari gũthondekwo gĩtĩ gĩa prime minister, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũgakorwo nĩwe ũrasupport ODM kana nĩwe ũkarũgamio nĩ ODM rĩ, okorwo nĩ Oburu kana nĩ mũndũ ũngĩ rĩ akaheo gĩturwa kĩu. No rĩu mangĩikara ũguo maiga atĩ mareterera gĩtĩ kĩa deputy president mahota gũkaima ũtheri, tondũ onao andũ a Mount Kenya matingiuga atĩ gĩtĩ gĩthiĩ makĩroreire. Koguo hau nĩ hinya mũno atĩ gũkĩrwo kĩama kwanza gĩtarĩ na hinya nĩ gĩũka kĩingĩre thirikari-inĩ gĩcoke kĩneo gĩturwa kĩ harĩa gacumbĩrĩ, nĩ hinya mũno. Tondũ ũguo tiguo ciaca ihũragwo, ciaca nĩ namba na ciringi. ODM thaa ici harĩa ĩrĩ namba ciao nĩ ithiĩte inyihanyihĩte, koguo na bargaining power yao nĩ ĩrathiĩ ĩnyihanyihĩte, na nĩkĩo ngwĩciria ngathĩti ya People Daily ĩrauga icungwa nĩ ihihe rĩ hakuhĩ gũthira mũrĩo. Nĩ ũrona ũhotekeku wothe wa mũndũ gwĩtwo Sifuna gũcoka mwena ũcio, na nĩ tuge hihi nĩ magĩa na wĩiguano, ODM nĩ gũcoka harĩa yarĩ, tondũ ririkana ona ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria kuma mũndũ gwĩtwo Raila Odinga akua, ODM ndĩkoretwo ũrĩa yarĩ. Koguo nĩ wega assume atĩ Raila niwe wale ODM na ODM yale Raila. Tondũ ciama cia Kenya rĩ cithondekagwo nĩ citongoragio nĩ mũndũ ũmwe na cithondekagwo nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio, na itikoragwo ci ciama atĩ cia kũhũra ũteti, cikoragwo ci ciama cia gwetha gĩtĩ kĩa presidency. Ta rĩu ũngĩona kĩama kĩrĩa tu kĩngĩrwo kĩarĩ kĩama kĩa marĩ kĩama kĩa KANU kĩrĩa gĩacindire kuma hĩndĩ ya wĩyathi nginya 2002. Ciama ici ingĩ ciothe cikoretwo cigĩũka rĩ mwene angĩehera kana thame, ciama icio no gũthira cithiraga. No rore kĩama ta Ford Kenya, na hau niho ndĩrona tarĩho ODM ĩgũthiĩ ĩthirĩire. Kĩama kĩrĩa gĩetagwo Ford kĩrĩa kĩarĩ kuo 1990s rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kĩanjire gwatũka, kĩmwe gĩgĩthiĩ na Matiba, kĩngĩ gĩgĩthiĩ na Jaramogi. Ũhoro ũcio wa Ford nĩ wathirire, na nĩguo Ford yarĩ na igweta. Na ndĩrona mũtino ũcio wakorire Ford noguo ũgũthiĩ gũkora ODM, na mũtino ũcio noguo waninire NARC, korwo no ririkane kĩama kĩrĩa gĩetagwo NARC kĩrĩa gĩacindire presidency mwaka wa 2002. Koguo mangĩaga kwĩmenyerera, na ndĩrona makĩmenyerera rĩ megũthiĩ mahũkĩte. Na kũratuĩka ona kwĩna ambunge amwe kuma mwena wa Western marauga matigũkorwo makĩdefend iturwa ciao kugerera kĩama gĩkĩ kĩa ODM. No ririkane nĩkĩo marũgamĩte nakĩo, na nĩ ũndũ wa emergency ĩno ya Linda Mwananchi. Tondũ tene Raila nĩ angĩokire kwanyu oiga atĩrĩrĩ ndĩrenda kũruta wĩra na mũndũ ũyũ, na andũ mamũigue na makũhe kura. Rĩu ũhoro ũcio rĩu nĩ ũrathirire. Rĩu mũndũ ũrenda kũhũra siasa nĩ ahũre siasa rĩu kĩvyake ategũcuhĩrĩra mũndũ. Ũguo nĩ kuga atĩ Mbũgua hena andũ aingĩ mũno makainũka mũno, na nĩo metagwo Raila orphans. Tondũ mũndũ wothe waheagwo kura nĩ tondũ Raila nĩ amũhũrĩra campaign. Mũndũ ũcio rĩu angĩaga gũkorwo ena mũtaratara mwerũ nĩ akorwo na thĩna mwaka wa 2027. Rĩu no mũhaka andũ macenjie siasa ciao, macoke marore nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩna igweta itũra-inĩ rĩao. Angĩkorwo nĩ maronire United Opposition Kakamega nĩyo tarenda gũthiĩ kuga rĩ, nĩ ũkuona ateti aingĩ mũno makĩenda kuona nĩ mekwenda gũthama maingĩre United Opposition, nĩgetha mone kana nĩ makahota kũrũĩra itĩ ciao, iturwa ciao na macoke mbunge. No nĩ kũrĩ aingĩ mũno makagwa barabara magĩciria atĩ marũga nĩ magateithĩka. Ithuĩ no kwĩrorera ũrĩa maũndũ megũthiĩ na mbere. Siasa nĩ gũthiĩ ritũhĩte. No mbere ya twehereire hau rĩ, hena ũhoro wĩgiĩ gĩturwa kĩu ũguo kĩa deputy president, na hena hĩndĩ mũndũ gwĩtwo MCA wa Kileleshwa Robert Alai arapostĩte on gwĩciria nĩ Facebook, na akamenereria mĩto ya kĩama kĩa ODM gũkorwo magĩtia gĩturwa kĩa deputy president. Akauga atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ gĩturwa gĩtakoragwo no ritũ, tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩtia
giturwa giki ndirari menya kana ni uretikania na mĩario ya Alai. Ndigetikania nake tondu ariri wa mbere mundu uria ukoragwo deputy president akoragwo kihariririo ugatuika president muthenya umwe koguo gite kiu kina hinya muno tondu ukoragwo wi in the succession plan ya thirikari. Mundu ucio niwe namba igiri thiini wa hierarchy ya thirikari thutha deputy president uria ungi wina uge munene muno ni speaker wa bunge. Yes. Koguo mundu ndangiuga ati gite kiu gitiri na bata ucoke urore andu aria othe manatuika president thiini wa Kenya tiga first president Jomo Kenyatta. Yes. Moi ari vice president miaka mingi hakuhe miaka 15. Yes. Aya Kibaki ari vice president makiria ma miaka 15. Mundu gwitwo Uhuru ari deputy prime minister ari hakuhe na gite kiu kia vice president ari hakuhe muno na mundu riu uria wiho president William Ruto thaici ri ari deputy miaka 10. Koguo ndungiuga ati gite kiu gitiri na hinya kana gitiri na kindu gya kuguciriria mundu kiu ni giti kinene muno cokerikane kina budget nene ucio ni mundu ururaga bururi mugima agithi kurora niki kirethi na mbere maendeleo marathi atia andu maraiga atia riu na one heartbeat away from the presidency kogigio no gwati ucio ni ongiathana koguo ndingitikania na mundu gwetwo Alai na ningiona ngirora mundu ta Gachagua ri aumire kuma mubunge tam ya mbere haya uguo atwikire deputy president ona thutha wa kuhagurwo ri ugi uyu akoretwo naguo ni undu ari ni na nikio rathire no ni akinini andu a githi ngitauga governor aku ndangumumakia no ko ari o mubunge ri ndangiri na hinya ucio enaguo thaici no tondu ni akuhiriirie hari iguru ri na ni uria thirikari itwarithagio ri na ni wethiri nyingi muno cia thirikari ri nikio hotaga kwaria miario aragia koguo mundu gwitwo Alai no citagwo ni mbwe ciraria igwa ati undu araiga. Haya tukirora karatathi ga keri ri opposition leaders put rogue police goons on notice na ni muthenya waira mbere ya United Opposition mathiete kwaria na muingi kuria Kisii na Nyamira ri ni marambite gwitia press conference na andikia mohoro ukorwo makiheana mukana kuri borithi aria marauga marahuthika ni thirikari na muno makiria mundu gwitwo Gachagua ni arakorirwo akigweta mundu gwitwo minister wa ugitiri wa thiini mundu gwitwo Kipchumba Murkomen na marakorwo makiheana mukana kuri borithi matigetikire kuhuthika hari kugitira goons iria ikoretwo ikiyumiria na iria ikoretwo ikigeria guthagathagia kana guthoga mishemanio ya mwena wa opposition United Opposition ona Linda Mwananchi. Ndiramenya kana mukana uyu ri ni ugutuma goons mage gukorwo magikinyia mishemanio urari mukana muhio bogua no ri reke kwire bombi wa mbere no ni wega kugo tutambite kwaria horo ucio bururi wa Kenya ni ukwenda thayo niko na tukihura ciaca citu ciothe ri tukorwo twerekeire ati ni turenda thayo before during and after githurano ucio ni undu wa mbere wa keri borithi ni mahitagia muno ni gukorwo ati matirahota kugitira andu aria a mung'ethaniro marathi kuhura ciaca ciao kundu na kundu matege gukorwo makihura ciaca thaici tondu wa kahinda ga campaign tigakinyu no borithi ciina responsibility na ni wira wao wa ku make sure ati andu aria othe marathi kuhura ciaca ni maragitirwo kana mena micemanio ni maragitirwo undu uria ungi ni atiriri agikorwo ugukorwo atuika andu aya nio marehura na tia gasi na nio mareikiria mahigari borithi ndiciagirwo ni kumanyita na mamatwara igoti-ini okorwo mena wira wa kuigana nigetha mundu wothe ukorwo ena nganja ri akamenya atiriri andu aya ni maranyitirwo ni undu wa kwigirira maundu matari mega no undu uria wa bata muno ni ati andu aria othe marahura ciaca kana me thirikari-ini kana me thiini wa mung'ethaniro mekirire thayo wa bururi na andu matige kuragwo aitha ni mikora kana ni borithi kana ni undu wa kugia kwina ngucanio kana ngui micemania-ini ya uteti. Na mwe wa maundu mangi maria marakorirwo makiyumiria ni uhoro wigie ngirimiti iria yakorirwo igikiranirwo gatagati ga President William Ruto na the late Raila Odinga uhoro wigie the 10 point agenda na mundu gwitwo Kalonzo
aronekana gukorwo agiteaniria ndeto ya muno makiria arauga maya ni maundu Ruto atekũhota gukinyaniria yone page ireko no karatathi kau ga keri undu na hone atiriri no riu koragwo nginya hendira ya giko niguo tugatigana agikoro president ni ari na wiguithanio na Raila Odinga ni uri akihurukire ri uhoro ucio ni wathirire andu ni mambiririe uteti mweru mamenye uria mekuhura uteti wao to tane hindi Raila rari hori ni akirahotire gucenjia mubira wa national politics tondu angiraugire mundu ni uyu andu ake no mamuigue na mamuhurire kura otho matiraumagira na njira iria yagiriire koguo na Kalonzo agethaga undu wa kuga ri ni ahure campaign sera ciake niki arenda kwenderia muingi na niki agekera muingi no ri gutinda akiikia maitho na thutha niki gekirwo na niki ni amaririe ri oro cio ndungimuteithia nikie maitho na mbere koragwo muthomi mugi aikagia ritho na mbere ni ahure siasa cia guthie na mbere no ti cia kurora na thutha ona kwiragwo ngari gicicio kia mbere nikio kinene nigetha hote kuona mbere nona tukirutaga mahitia mwena wa thirikari ri hena mĩario mundu gwitwo Gachagua erega kwaria gwiciria Bomet uhoro wigie kuga ati niara kirira nganja legitimacy ya andu aria mathurire mutongoria muna ni undu wa race yake ndiramenya mawoni maku ni mariku ona magiukagirira thirikari ni undu wa angikorwo ni goons na maundu mau mothe miario teno ramikuwa na njira iriku mbuga ndagirire ona ndagika ona imwe bururi wa Kenya ri ona katiba ni yugite no urugame gitio giothe no wikare o kundu kuria giothe ungienda guikara na bururi wa Kenya ni witu ithuothe riu kuria andu kainywe mutari ciana tondu maraikiria mundu uyu ri ndie hakwa ndiguire taiga undu mwega tondu riu ikienda guthi kurugama kundu kungi ri nari Bomet ni kuhituka akiuga ni aricoka ndamuthikiririe clip ini iyo hau ni ahitirie ni kaba kuga mahitia meho ni ahitirie kuga atirire ati kainywe mutari ciana tondu maracagura mundu uyu bururi uyu ni witu ithuothe na andu ameru ni macagurite muhindi ona andu Nyanza ni macagurire mucumari ona andu a Coast ni macaguraga Gikuyu andu a Mpeketoni koguo ndungiuga ati inyue mutiagirwo ni guikiria mundu uyu guku ni kwanyu bururi wa Kenya ni witu ithuothe na he kindu gitagwo national cohesion and integration watho ucio ugite atiriri andu ni magirwo kuyukio andu othe ithe andu Kajiado mathikagiria Gikuyu na aingi ao ni Maathai riu wanja kuga uguo ri ni uguthii uthukitie gitagwo national fabric ni maundu maria matumaga tunyitane uguo twi kindu kimwe riu kianja fabric iyo yanja guteruka ri bururi uthiaga ugiteaga raini na hau ndaugire wega ni kuona hi nigetha tweherere horo ucio ta Gikuyu kiria gikaraga kana aria maikaraga gicigo kia Mount Kenya haya tamakoragwo out of touch na realities cia Mugikuyu uria wikaraga gikorwo ni Lamu uria wikaraga gikorwo ni Rift Valley ni ukuona tamakoragwo very out of touch ndingeciria uguo tondu riu ri thiku iria ringi mararia asa niguo kire ndungiuga me out of touch mathina mao ni tofauti na mathina ma andu aria angi tariu mathina ma andu a Murang'a ri timo ma andu a Naikuru tondu Gikuyu kia Naikuru ri ni gitukanu na kabira nyingi Gikuyu kia Murang'a ri majority ni o Gikuyu ni atheri koguo na meciria mao ri matiko matiganite hanene ndingiuga me out of touch is that their reality is different na riu ri ndungihota kuigua ruo rwa kiratu kia mundu uri ungi na nikionire mutumia uria waimite Lamu akiugiririo hindi iria athire kuga guku inyui ni mukinyite Singapore tondu na ikondo ni mathondekeirwo barari thina uria okuo bururi-ini ira ndirari mucemanio wa aciari cukuru aciari aingi ni mararemwo ni kuriha cukuru koguo ngiuga ati inyui mwi Singapore tondu mwina barari no urera mundu mwana wiingatitwo mucii ri no na mundu ucio mutikota kuiguithania so ni ngiuga atiriri matiri out of touch no reality ya uri tofauti na reality ya mundu uria wi Rift Valley kana uria wi Coast kana wi kundu kungi ehoka ni gucunga miario yao amwe ta atongoria taru amwe kuma na riu Mount Kenya ri matirathingata maundu maria mangikora aria maikaraga Rift Valley na kuu kungi
mundu akihura siasa especially handu raimagara ugathie itura ringi ri na niguo siasa ciagirwo ni kuhurwo ri no agirwo ni gutuma timu yaku ya research uthio kamuria atiriri andu a ground ri niki mangienda twariririe to guthi tu kwaria kana uheane ndeto ciaku no agirwo gutuma andu a research mauge atiriri mathina ma andu a Naikuru ri ni mai kana ni kwaga irio mathina ta mau kana kwaga mawira nigetha ona ugikinya kuu ri ukahota kwariria maundu maria andu acio mareciria uhoro wamo no riwe ndungiuma kuria waima ugathi gwiciria ati mathina maria watiga kwanyu ni muguthi gukora kwene niguo so andu ni meke research na mahore siasa cia policy matige siasa cia gucamburanira okay aya karatathi ga gatatu ri hena uhoro ureyumiria na uhoro uyu I think no tamburukitio thiini wa ngatheti ya Standard ni uhoro wigie mundu gwitwo mubunge wa kuria Embakasi East Babu Owino na mundu gwitwo mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri wa thiini mundu gwitwo Raymond Omolo mundu gwitwo Babu Owino ni akoretwo make allegations akerekeria kuri mundu gwitwo Omolo na ni ndugamano irathie na mbere kwiyumiria akiuga ati mundu gwitwo Omolo niwe ura sponsor goons iria irathoga mishimanio ya kiuteti wape uririkane Babu Owino ni muteti yes no uge undu wothe na ndatwarwo kundu ucoke uririkane Omolo ni PS wa security na wira wake ni wa ugitiri agikorwo hena mundu wina wira ati PS Omolo ni urari handu guthi guharagania micamanio ri tiga gutinda ugithii kwa media muno thie borithi thona borithi nacio thikũ ici ni cituikite cina wagagu tondu mararemwo ni guthingata micamanio igie na thayu no ungienda wega ri thio ni ane wira ucio uge ndwina video Omolo ni woyo akiruta mbia ni woyo akineana na uria waneo ni athia ruta ngui no riu kuhura ndeto guo TV-ini ukigagira mundu na ndari ho ri uhoro ucio ndukoragwo wi wa ma kana wa kihoto no guo ti kuga ati Omolo ni muthingu tondu kuu kurathio kurutwo haro ri ni hakuhi na kwao koguo ndungimwaririria igana kwa igana ati uge mundu ni mwega na ndangika kiundu ta kiu no ririkane ateti mena pressure muno ya guthi kuiguithia andu so no mauge undu wothe ungituma magie na bonga point na mwaranie thirikari ta njuru no uguo ti kuga ati ndirariria Omolo ni kuga ndiriga aikorwo wina wira mundu wathe uruta wira thirikari-ini public servant ni areka maundu marathi na thutha wa watho ni agirwo ni kuerwo ikinya na mundu gwitwo Omolo ndari araumukania ndeto ino ndageria orotwo wendararia wendangeria tondu we ni public servant na ungi marabicana nake ri ni muteti arenda huhi we waingira hau we public servant ri uthi kuhania na musiasa ri we no gutigwo na ndaka tondu uyu ndaramaka uria araiga na we ni uramaka tondu watho ni ukumurikite na ingiciria muno makiria ni uhoro wigie gukorwo making'ang'anira no wina uge kana no gukorwo na uge kuria Nyanza no ririkana he opinion poll yekirwo ni andu megwitwo ni ngukwira uria metagwo he opinion poll yekirwo na Omolo ni umwe wa andu aria meragwo no matuike successor wa Raila Odinga na mundu uria waumagirire tari we njorua muno hau ni Babu Owino koguo Babu no ende kunina Omolo nigetha akorwo we niwe koigi mwena wa Nyanza yekirwo ni mundu gwitwo Titifa ningukwira okay aya hau kienda hena horo wigie atongoria kuria mwena wa Gusii etagwo Angela Ambitho okay aya uhoro wigie Gusii land ri kwina thina tondu nita gicigo giki gitari kana mundu kana kiama gwitwo ODM gitari na grip ya kundu guku ta hau gabere ririkana hena uhoro wigie mundu gwitwo Fred Matiang'i gukorwo akiyumiria na gukorwo agithie go campaign kuma muthenya wa Monday nginyagia muthenya wa ira na andu mareyumiria muno makiria na niona thengia wa mundu gwitwo Simba Arati gukorwo akira muingi ndugathie micemanio-ini iyo na hena atongoria aigana ona aria marugamite na kiama kana maingirire na kiama kia ODM no kwa ihinda riri maregiritania na mundu gwitwo Fred Matiang'i ta mundu gwitwo Senator Richard Onyonka
mundu ugwitwo atongoria matiganite Anthony Kibagendi na ngihau makonekana ne maregiritania muno makiria na mundu ugwitwo Fred Matiang'i. Koguo guguthiete kana gugwikara atia guku mwena wa Gusii uhoro wigie kung'ang'anira utongoria. Ririkana kwina kihitahitano kia ugavana ku mwena wa Kisii, mundu ugwitwo Ezekiel Machogu uria wari minister wa githomo ni araonekana ni aramurika giturwa kia ugavana. Gugwikara atia mwena ucio Mbugua? Handu hena ndegwa igiriri no muhaka hagĩe na mbĩtĩka. Yes. Na kĩu nĩkĩo kĩrathiĩ na mbere mwena wa Gĩthii. Kwĩna kampu igĩrĩ cirarũa nĩgetha cihote kuona nũ gũkorwo nĩwe Koigi mwena ũcio wa Kisii. Na icio nĩ ciaca hau hatirĩ thĩna angĩkorwo hatirĩ handũ hekuma ngũĩ. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, bendera ĩrũmagĩrĩra rũhuho. Andũ mangĩona atĩrĩrĩ mwena ũyũ aitha kana nĩ wa thirikari kana nĩ wa mũng'ethanĩro nĩkuo andũ merekeire rĩ, kũu nĩkuo andũ megũthiĩ. Rĩu ũngĩona andũ makĩgucania ũmenye hau hena numbers cirarũĩrwo na andũ a Gĩthii tondũ nĩ maratarirwo mũthenya ũngĩ rĩ, mena kura nyingĩ mũno. Koguo mũndũ ndũgakorwo akiumĩra auge atĩrĩrĩ kana akorwo akĩrwo ũyũ nĩwe mũtongoria wa rũrĩrĩ rũrũ rĩ, nĩ akorwo na uge mũnene mũno wa kuga nũ ũgatuĩka president mwaka wa 2027. So nĩkĩo ũrona makĩgucanĩria gĩtĩ kĩu. Na ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i ena backup nene mũno ya kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa gĩatongoragio nĩ former president Uhuru wa Kenyatta. Koguo ena uge mũnene mũno tondũ arĩ minister na arĩ mũndũ warĩ na gatũ. Na marang'ethanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Machogu nake ararĩ minister thĩinĩ wa thirikari ĩno. Na menya Machogu nĩ arũgamĩte governor 2022 nĩ arũgamĩte governor. Koguo na mũndũ ũgwĩtwo Simba Arati rĩ, mĩaka ta ĩtatũ ũguo kana ĩna rĩ, akoretwo etĩkĩtie we nĩwe Koigi kũu. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa arona nĩ kũroka mũrũthi mwerũ rĩ, no mũhaka angĩgĩa na wasiwasi tondũ rĩu rĩ gũtirĩ mũndũ nĩanaga gĩtĩ o ũguo aikarĩte thĩ. Itĩ itinĩanagwo nĩ kũrũĩrwo cirũagĩrwo. Na rĩu handũ arathiĩ na mbere Gĩthii nĩ njega tondũ nĩ hekumĩra njorua ya rũrĩrĩ na nĩ akamenya kũrĩa akerekeria andũ o ũrĩa Nyachai amatongoragia. Tondũ kuma hĩndĩ ya Nyachai gũtirĩ kwagĩa na mũtongoria wĩ gatũ mwena ũcio wa Gĩthii. No rĩu ngwĩciria thaa ici nĩ hekũgĩa mũndũ ũkũhota kwĩyumĩria. Tũgũkorwo tũkĩona ũrĩa maũndũ megũkorwo unfold kana makĩyumĩria thĩinĩ wa maũndũ mau mothe. Karatathi gatano Mbugua rĩ, hena ũhoro wĩgiĩ watho ũyũ County Government Laws Amendment Bill. No kũronekana anyiti itemi amwe rĩ matiraiguithania. Na watho ũyũ rĩ ũrarongoreria gũkorwo ũgĩcenjia maũndũ maigana ũna megimaine ũhoro wĩgiĩ rathoma hau ũhoro wĩgiĩ accountability, kũgĩa na mĩtaratara mĩega thĩinĩ wa thirikari cia county. No ririkane thaa ici county ciĩna thĩna mũno ũtongoria tondũ magavana maingĩ nĩ makoretwo makĩgwa kĩgeranio kĩa ethics. Na nĩ ũrona nĩ macokete gwĩtwo nĩ kĩama kĩu gĩa ũthuthuria gĩtagwo Anti-Corruption Commission nĩ ũndũ wa kũrĩa mbia cia mũingĩ kana nĩ ũndũ wa kwaga gwĩka maũndũ marĩa metagwo development. Mwĩraheo budget ya development no mbia cianyu ciothe mũrahũthĩra na mĩcara na maũndũ ma gũthira. No woria mũnene nĩkĩ wĩkĩire kaunti yanyu rĩ, makarigwo nĩ atĩa mangĩkuonia mangiuga mekĩte mĩaka ĩyo makoretwo me wathani-inĩ. So mawatho maya nĩ marenda gũcenjio nĩgetha kũgĩe na wĩigĩrĩrĩku makĩria thĩinĩ wa andũ arĩa maracagũrwo gũtongoria kaunti cia Kenya. Na no watho mwega. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ, watho wothe ũrahutia kaunti no mũhaka ũgĩthiĩ Senate na ũthiĩ mbunge. Na maseneta wĩra wao mũnene nĩ kũ-defend devolution. Koguo mangĩona he handũ ateti a mbunge marathiĩ kũhutia ta mekũhutia devolution, no mũhaka hagĩe na ngucanio na nĩ magĩrĩirwo gũikara thĩ marĩ erĩ marie nĩgetha watho ũcio ũkĩũka mbunge rĩ, ona wahĩtũka ndũgathiĩ gũkwama Senate. No thaa ici kwĩna mawatho ta kenda ũguo mahĩtũkĩtio nĩ mbunge marahutia devolution makwamĩte Senate. Koguo nĩ hagĩrĩirwo kũgĩa na kamũtaratara ga kũmenyia ũrĩa megwĩka nĩgetha watho wahĩtũkio nĩ National Assembly ndũkae gũthiĩ gũkwama Senate. Hau nĩho ngucanio ĩrokĩra. Na ningĩ kwĩna ũhoro wĩgiĩ nginya ũhoro wĩgiĩ kũhĩtũkia mawatho ũguo wakorwo ũgĩtarĩria atĩ magavana rĩrĩa megũkorwo makĩhĩtũkia angĩkorwo nĩ maũndũ kwĩgucia ũguo
kwa kuhitukia kwa mawatho uhoro wigie nginya uhoro wigie appointments ya CCs gukoragwo na mutaratara ni ihinda rigana atia timelines cia gukorwo makiamura ma CCs tukoretwo tukiona rimwe hindi ria maingira wamurani wa CCs ugakorwo ugikurura muno tondu riu mundu angĩingĩra gĩtĩ kĩa gavana ri no mwaka wa mbere no wa guteithirie no wereire ki no wa kuheire mbia no wa gwĩkĩire campaign wĩra ũcio ndũkoragwo wĩ mũhũthũ ona wĩra wa president wa gũcagũra minister ndũkoragwo wĩ mũhũthũ tondũ no mwaka wĩke kĩndũ gĩtagwo regional balance no okorwo nĩ county balance location ciaku ciothe nigetha andũ amwe matikae kũigua ta matigwo thutha wa thirikari kana arĩa angĩ nĩ maheo itĩ igĩrĩ na arĩa angĩ nĩ maimwo no ndũkarigane no andũ aingĩ na me senate ta ici rĩ nĩ mendaga gũtuĩka gavana koguo matingĩenda mawatho mahĩtũkio ma gũthiĩ kũhinga mĩanya kũrĩa magathiĩ kũrĩra na nĩ maramenya nĩ marenda gĩturwa kĩu gĩa 2020 yakinya 2027 koguo ti atĩ andũ aya me senate nĩ andũ ega nĩ kuona maona twahĩtũkia watho ũyũ rĩ nithu tweyoha tondũ nĩ tũkarũgama 2027 no mangĩrĩkia kũrũgama rĩ watho ũngĩhĩtũkio matigĩkorwo mena ũru mũingĩ no rĩ maramenya haha hahingwo ndatuĩka gavana ndikahota gũteithĩka haha hahingwo nĩ twahinga mĩberethi rĩu kĩu nĩkĩo kĩratũma kũgĩe ngucanio ti atĩ nĩ bũrũri mendete hau kĩenda rĩ kũronekana hena ũhoro wĩgiĩ kwĩna mĩgũnda ĩmwe ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie state lodges iria nĩ nyũmba cia gĩthirikari kana kũrĩa hihi angĩkorwo nĩ president na maabitha angĩ thĩinĩ wa thirikari makoragwo magĩthiĩ angĩkorwo nĩ mĩcemanio menayo kwĩna rĩu mĩgũnda ĩrerĩkana atĩ nĩ ĩtahĩtwo na nĩ ndeto ĩrakorirwo ĩkĩyumĩria thĩinĩ wa bunge rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo State House Comptroller Kato Ole Metito ũrĩa ũkoragwo agĩtangĩkĩra maũndũ megiĩ mathabu ndeto ĩno ũramĩona na njĩra ĩrĩkũ Mbugua? Ũcio nĩ ũndũ wa kũmakania atĩ mĩgũnda ya thirikari no ĩiywo nĩ mũndũ kĩũmbe kwaca barathi kũiya mĩgũnda ĩrĩa ĩriganĩtie na state houses na state lodges ũcio nĩ ũndũ wa gũtitathekagwo no rĩrĩ kũngĩtuĩka atĩ harĩa thirikari ĩigĩte gĩtĩ kĩayo gĩa ũthamaki niho andũ maroka kũiya mĩgũnda ũguo wa mbere nĩ thirikari nĩ ĩrigĩtwo tondũ mĩgũnda ĩyo rĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna taitũ wa mbere wa kerĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna ũrigiti mũnene nĩgetha mũndũ akamenyaga mũgũnda ũyũ nĩ wa ng'ania kũngĩgĩa ũndũ rĩ thirikari no ĩhote gũthiĩ kuoya kana gwĩka ũndũ ta ũcio tarĩu ũngĩthiĩ haha kĩrĩa embassy ya US rĩ nĩ hinya mũno wake nyũmba kwanza nyũmba ya ngoroba hakuhĩ na embassy kana hakuhĩ na UN tondũ andũ acio makoragwo mamũrĩkĩte nũ njirani itũ rĩu kũngĩtuĩka atĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩriganĩtie na state house nĩ ĩraiywo rĩ no akorwo nĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ atongoria maraiya kana thirikari nĩ yahingire ritho andũ makĩyoera indo matagĩrĩirwo nĩ kwĩyoera kũratuĩka nginya atĩ rĩu ona nĩ gũtirahotekeka gwĩkĩka angĩkorwo nĩ renovations tondũ gwakĩtwo nginya hakuhĩ na state lodges gwakĩtwo nginya nyũmba nene mũno mũno makĩria ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ atĩa kũrathiĩ na I think ona kaunti ya Naikuru rĩ handũ harakirwo ka supermarket kariganĩtie na state house na tene rĩ ndũkĩonire ũndũ ta ũcio tondũ state house ciakoragwo ciĩna ũrigiti mũnene mũno na hakoragwo na njeci kuma mũico ũyũ nginya mũico ũrĩa na nĩciahakagwo rangi wa bendera ũngĩkinya hau nĩ ũkũmenya wĩ state house rĩu nĩciacenjirio rangi na ũngĩthiĩ ta rĩu ndĩrarĩ Gĩthumo ĩhakĩtwo rangi wa white no wĩcirie nĩ kwa mũndũ mũciĩ no tene yakoragwo ĩhakĩtwo rangi wa bendera kuma mũico nginya mũico na andũ arĩa mariganĩtie makamenyeka ũyũ nĩ mũthigari ũyũ nĩ mũnene wa njeci ũyũ nĩ ambassador kana nũ no thikũ ici rĩ tuthiaga tũkĩrekeragia maũndũ tũkĩrekeragia nĩ ta tũtarenda gwĩka maũndũ na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire na gũkorwo atĩ nĩ security ya president nĩ kĩndũ kĩa bata mũno koguo kũngĩtuĩka atĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na state lodges nĩ ĩroywo nĩ andũ mataramenyeka nĩa kana andũ matarĩ ehokeku ũguo nĩ kuga nĩ tũrekĩra security ya bũrũri at very high risk na gũtiagĩrĩire rĩu ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ angĩkorwo marakua security ya andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ ona president no hũthũ ũguo rĩ ũgitĩri wa raia wa kawaida
nĩkuo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ maũndũ mau rĩ nĩ tũthiĩte tũkĩregeragia watho tena ta rĩu ndũngĩaiyire mũgũnda wa prison andũ maraiya nginya mĩgũnda ya prison ndũngĩaiyire mĩgũnda ya judiciary mĩgũnda ya judiciary nĩ ĩraiywo nginya ũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ andũ matarĩ thithi atĩ ici nĩ indo cia thirikari andũ marathiĩ kwĩgaĩra mũndũ agathiĩ akoya igoti akaiga mũgũnda wa igoti nĩ wake okorwo nĩ mũgũnda wa reri tene na gũkĩra reri ũguo nĩ wanyitagwo gũkĩra tu thikũ ici andũ marathiĩ makoya mũgũnda wa reri magaka manyũmba na magaikara mĩaka 10 na gũtirĩ mũndũ ũkũmoria okorwo nĩ pipeline harĩa maguta mageraga ũrakora andũ makĩte nginya igũrũ wa pipeline na nĩ andũ mena ũhoti ti atĩ nĩ andũ a kwĩgucĩrĩria kana a kwĩhuhĩrĩria ũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ watho witũ tũregaga kũũrũmĩrĩra nĩkĩ na rĩu mũndũ ona prison nĩ tuoya prison gũtirĩ mũndũ waria mũgathiĩ judiciary gũtirĩ mũndũ waria mũgũthiĩ nginya mũkinya state house tondũ nĩ twagire kũgĩa na watho na mũndũ wa kũrora na mũndũ wa kũrora mĩgũnda ĩgayagwo atĩa ĩheanagwo atĩa ta kwĩna land commission ĩrokire na andũ nĩ marateta mũno tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ timu ĩno njerũ ya land commissioners rĩ aingĩ ao rĩ matiũĩ ũhoro wa mĩgũnda magĩkamenya rĩ mena mĩaka 2 kana mĩaka 3 magĩkanjia kũmenya rĩu ũrĩa megũthondeka bũrũri rĩ mĩaka githĩ ndĩthire bata wa gwĩka maũndũ mau mothe mena ruo rĩ kaĩ twangĩetha andũ moĩ ũhoro wa mĩgũnda ũhoro wa title na ũhoro wa public land na private land nĩgetha mahote gũthondeka bũrũri na mĩgũnda ĩtige kũiywo ya thirikari. Nĩgetha tũrore ngathĩti ya Daily Nation na Standard marĩa mekĩrĩirwo ũritũ rĩ hena ũhoro wĩgiĩ karatathi ga gatandatũ nĩ tũkwarĩtie ũhoro wĩgiĩ Gusii Land tũtikwaria ũcio rĩngĩ hena ũhoro wĩgiĩ Battle for North Rift kwĩna Natembea's Tawe Revolution versus Ruto Brigade mũndũ ũgwĩtwo governor wa kũrĩa Trans Nzoia George Natembea nĩ akoretwo agĩũka na mũrurumo mũnene mũno makĩria kũrĩa kũu mwena wa North Rift na ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Natembea arĩ regional commissioner wa Rift Valley koguo nĩ mũndũ ũĩ thirikari ũrĩa ĩrutaga wĩra no na agĩthiĩ na mbere gũkorwo na uge mũnene ũguo makĩria rĩ kwĩna atongoria matiganĩte arĩa mataramwendera wega mũno makĩria matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo nĩ mwena wa president Senator Alan Chesang ũrĩa warĩ CS wa health mũndũ ũgwĩtwo Susan Nakhumicha na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa warĩ mũmbunge Chris Wamalwa na angĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbugua nĩ ũrona ta mũndũ ũgwĩtwo Natembea egũtobora Natembea ena uge mũnene mũno thĩinĩ wa gĩcigo kĩu no ririkane Trans Nzoia kũgũrũ kũmwe gwĩ Rift Valley na kũrĩa kũngĩ kwĩ Western koguo nĩ me handũ hena me handũ ndona mathaa makũrĩ mathire so mũndũ ũgwĩtwo Natembea gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũmũrora na ritho rĩa kũmũnyarara tondũ ena uge mũnene mũno na nĩ arahota kwĩguithia andũ a gĩcigo kĩu na mũmwĩrore mũno tukĩrora Daily Nation ũmwe wa marĩa mekĩrĩirwo ũritũ ndĩrona mbica ya mũndũrũme hau ũretwo Festus Arasa Omwamba na nĩ mũndũ ũkoretwo na kĩrĩa we wĩna connections mũndũ ũgwĩtwo nĩwe wakorirwo agĩtigĩrĩra atĩ hena wĩra wa kuonania atĩ mũndũ ũgwĩtwo Oroba nĩ athiĩte mũgarũ na mawatho ma kĩama kĩa UDA na akĩhagũrwo nĩ aranekana gũkorwo nĩ aranyita itemi harĩ gũtwara 1000 Kenyans kũrũa haro ya bũrũri wa Russia na Ukraine na kũronekana kwĩna mbeca ciakorirwo cikĩrĩhwo kũrĩ arĩa makorirwo magĩtũmwo na hena nginya mũthiriti wake mũndũ aretwo Mikhail Lapin ũguo wakiuga nĩ akorirwo akĩdipotwo mwaka mũhĩtũku na suspicions cia gũkorwo onake wĩra-inĩ ũyũ wa gũkorwo agĩtũma raia a bũrũri wa Kenya bũrũri-inĩ wa Russia mũndũ ũgwĩtwo Mbugua Festus Arasa rĩu rĩ thĩna wa mũndũ ũyũ ũrĩa mũnene rĩ nĩ atĩ nĩ ahenirie andũ acio mathire Russia ameraga nĩ mũgũthiĩ kuona wĩra wa makanika wĩra wa matereba
wĩra wa mĩgũnda ndamenaga marathiĩ haro makinya kũu magakora atĩrĩrĩ ũrĩa merĩirwo tiguo kũrĩ no korwo nĩ amerĩte straight ndĩramũtwara mũthiĩ mũkarũe Ukraine hatingĩrĩ mahĩtia no nĩ ũguo ahenirie anake acio rĩ alafu makinya kũu makanjia kũragwo rĩ hau nĩho thĩna ũrokĩra na rĩu thĩna nĩ atĩ borithi rĩga nĩ iramwetha na already nĩ orire nĩ akinyire Russia rĩu nĩ hinya mũno akĩrutwo bũrũri wa Russia tondũ angĩkorwo nĩ arateithia Russia rĩ ndikuona bũrũri wa Russia ũgĩtĩkĩra kũmũcokia gũkũ nĩgetha atwarwo igoti-inĩ tondũ nĩ arateithia exactly okay hau kĩenda rĩ hena ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Sifuna ũhoro wĩgiĩ mĩario yake gũkorwo akiuga atĩrĩrĩ nĩ ta open gũkorwo agĩthiĩ kana agĩkĩgĩa na gĩikaro na United Opposition tondũ agenda yao nĩ ĩmwe thĩna wao nĩ ũmwe President William Ruto yona ta Sifuna egũkorwo agĩikara metha-inĩ na United Opposition kahinda anytime soon tondũ ici nĩ ciugo cia kanua gake rĩ no gweterera tũgweterera tuone kana nĩ ũguo araiga nĩguo egwĩka no ndingĩmaka mũno tondũ kwĩragwo gũtirĩ hitina wa mũtĩrĩ ũngĩigua mũndũ akiuga aya nĩ tũgũtwarana nao rĩ it's just a matter of time what will happen nĩ atĩrĩrĩ mekwaria behind the scenes kamũira mamenyete ũrĩa mekwĩra mũingĩ na maiguithanie nĩ atĩ makagayana itĩ kũngĩhoteka macinde thirikari 2027 alright standard nĩ ndĩrona ũhoro wĩgiĩ nĩ tũkwarĩtie ũhoro ũcio ũcio nĩ ũhoro tũkwarĩtie koguo tũtikwaria rĩngĩ na ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Simon nĩ arandengeria mũno makĩria no thengio mũno Mbũgua kiugo kĩa mũthia tũkĩrĩkĩrĩria hihi nĩ kũraira andũ mahande nĩ tene nĩ ndithi weraga andũ rĩu mbura nĩ ĩraira andũ nĩ mahande rĩu Mbũgua nĩwe wamwĩra mahande andũ mahande thengio mũno makĩria Mbũgua asante gũkorwo hamwe na ithuĩ asante no tindi wega onawe taguo thengio mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ tũthiĩte wega mũno makĩria nĩtũgũkorwo tũkĩingĩra ikereka rĩa kerĩ tũhũmũke oro hanini wona twacokereria rĩ nĩtũkũnyitanĩra na ageni aitũ a ikereka rĩa kerĩ tũkorwo tũkĩrunga ciĩgiĩ United Opposition tũrore marĩa marakoretwo magĩthiĩ na mbere tharĩkĩra iria makoretwo magĩtũngio nĩ nyanake na ningĩ mĩario ĩmwe makoretwo makĩrekereria na gwĩbanga kwao mbere ya gĩthurano kĩnene gĩa 2027 thiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ĩno nĩ tabarĩra ya Arahũka Rĩkĩratha. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247.